Eh, Okay. Ũgĩtara rĩu Gĩthũngũri, Komothai ũguo, ona gũkũ rĩu Kiambu, Gatũndũ and all that. Then akanjĩra nakuo Mũrang'a rĩ, mũtumia ũcio nake oka ndekũra. Andũ a Mũrang'a nĩ ega. Eh? Akabete na nĩo guka anyua we. Nawe kũrĩa Rwarĩ naguo wendo rĩ, Ĩĩ, kũmata. Kũmata. Rĩu ũgakinya handũ, wendo ũcio ũgakĩra mĩhaka. No acemanie nawe ũgĩciria kũhĩtia. Othe ũcemanie nake nake akĩhĩtia kana? Ĩĩ, we mũndũrũme ũgĩciria kũhĩtia rĩ, ũcemanie nake nĩ ũndũ wa wendo ũrĩ naguo rĩ, akũgũthe handũ ha hatekũhona narua. No rĩ, rĩ, no rĩ. Agacokerwo rĩu rĩ, karura mahana rũgũrũ. Koguo ona wona wa rũgũrũ rĩ, ũrĩ o better. Karura. Rĩu rĩ, Kabete no ho hau Kabete. Kabete nĩ indo. Ĩĩ, Kabete rĩ. Kabete nĩ indo, no ũmenye nawe no ũcigĩe. Kabete rĩ, ndienda. No ũcigĩe, eh? Andũ a Kabete mũrĩ ega. Rĩu maũndũ nĩ makĩagĩrio thĩ No ngĩona makiuga ũguo, ndũĩ rĩmwe kĩrĩa ciao ciarĩ predictive. He maũndũ monete na yarĩ predictive ũrĩa magĩthiĩ na mbere, going forward. Ĩ, tondũ Nyĩrĩ nĩ kwĩ hĩndĩ naguo kwarũra ĩ. Ĩ, Nyĩrĩ nĩ kwarũra. Kwĩ hĩndĩ kwarũra no nĩ kũrokire wega. Maraugire atĩ nĩ arĩa maumĩte kũndũ kũngĩ makahika Nyĩrĩ. Hau no gwĩtetera. To ta ũrĩa ũrakĩgeria gwĩtetera kũrĩa Mũrang'a. Mũrang'a no wĩra. Ĩ, no harĩ ũndũ ũrangenirie mũthenya wa ira. Kuona atĩ igoti rĩ nĩ rĩronire ũrĩa tũronire. Ĩ. Ndakwĩrire. Andĩ tondũ nĩ tũkũmũrĩka nĩ tondũ rĩrĩ na tũranie kana nĩho mũico wa barabara, tondũ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ya Uhuru. Okay, ti mũico, ti mũico. Of course, ti mũico. Nĩ tũgũkinya hau. Kĩambe wamũkĩre ngeithi cia Kamau wa Texas. Ndamũgeithia mũno. Tũrarĩ nake na arakĩnjĩra ngũgeithie harĩa Texas kinyozi harĩa 87 na Gerard Karoki nĩ tũronanire na arĩ o harĩa Ola, harĩa Bottles Lounge and Grill. Koguo ũngĩenda kũmwarĩria rĩ, no gũthiĩ hau ũguo. Ndũthiĩ ho na he mũthuri gũkũ introduce na ndikũmũgweta rĩtwa. Mũthuri ũcio aranjĩrire atĩ tondũ tũracemanirie nake ha Kamau wa Texas, na ikorwo nĩ wanjĩrire hĩndĩ ĩrĩa Kĩhumo arĩ around, nĩ ingĩokire kũmũgeithia rĩu rĩ. Twarĩaga gachoma harĩa. Ĩĩ, rĩu Ena rĩ. indo rĩu mũcera ndaceraga na ũtarĩ. Ĩĩ, mũthuri ũcio rĩ, ona wake ndikwaria mũno, ena indo. Nĩ tũgũkĩaranĩria hatirĩ. Na tondũ nĩ mbaara. arenda gũkuona rĩ, mũthenya ũmwe rĩ, ũnjĩre na Wanyoike waku nĩ akũgeithia. Ĩĩ, ndageithĩka. Mũthuri ũgwĩtwo Warũhiũ niĩ ndimwĩrĩga. Karathire kũ? Warũhiũ, ũnjarĩrie, ndũkehithe mũno, ndũĩ no ũkorwo maũndũ kũrĩa Vasha. Aronire mbia arathama. He ũndũ gwathire Naivasha na no nyende tũga clarify na Warũhiũ. Last year rĩ, gwatigirwo airĩtu marathiga waru. 42 marathiga waru kũrĩa mĩkawa-inĩ. Gũkĩrĩ o ũrĩa gwagĩthiĩte na ũkaigua ona maimĩte Gĩthii na kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ. Mwaka ũyũ rĩ, andũ marekĩrĩirwo mũcere. Aya. Ĩĩ. Aya. Wathiĩ OB number iria irandĩkĩtwo rĩ, wacitaranĩria mbeca peke yake baribari rĩ, cirarĩ 1 mirioni mbeca baribari. Obini. Ĩĩ, Google. Andũ arĩa mathiĩte kũribote. Andũ arĩa mandĩkithĩtie OB. Atĩ nĩ ndĩra kũrathire. 1 mirioni. 1 mirioni ũtatarĩte rĩu thimũ, laptop Ĩĩ, nĩ atĩa ĩ? Na indo icio ngwĩciria marathiĩte revenge. Anga niĩ Koguo ũrĩa ũgĩthiĩ mwekire. ũgĩthiĩ Vaca, He mũndũ ũkuoheirie, he mũndũ ũrakũbangĩra ũhoro he wa next mũndũ year thaa ici. ũragũbangĩra ũrarĩha mehia ma last year. Ĩĩ, wĩmenyerere. Ũtarĩ Na kuo. ingĩ tiwe warĩ kuo. Tiwe warĩ kuo. Ah, na nĩ tũkũmwetha getha tũkĩmenye nĩkĩ Rĩu kĩrathiĩ na tũgwetha mbere. Warũhiũ atwĩre atĩrĩ Na nĩ statistics ũru icio mũno kana andũ magathiĩ kĩrĩa Vaca, mbeca ikoneka mũndũ akora. Na andũ Ũkinyĩri wa Rũhiũ andũ ndeto andũ ĩyo. merore, ũngĩona nĩ mwaingĩha mũno rĩ, nĩ ndirikanaga gĩtoero akiuga he kũndũ thimũ yake yathiĩrĩire. Koguo ũngĩona nĩ mwaingĩha mũno rĩ, wĩrore. Yeah, no korwo no mũriganĩtie nake. Nĩ tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na nĩgetha tũmũrĩke nĩ marĩkũ maya mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ toguo kijana mwarimu akorwo agĩkĩgweta hena cia magoti, no reke twambĩrĩrie na ici cia health scorecard. Ĩĩ nĩ tondũ wa ũthuthuria ũrĩa twakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro waguo na tũrauma mĩaka 10 ya President Uhuru na ũrĩa ũhoro wĩgiĩ healthcare ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere. Riboti ĩrĩa ĩkuruhanĩtie maũndũ maingĩ mũno makĩria nĩ kũrakĩoneka no tũkinyũkĩtie, no kwĩna mathenya maingĩ mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa marabatara gũkorwo magĩkĩmũrĩkwo mũno makĩria. Tũkĩra ũhoro wĩgiĩ North Kenya kũu maũndũ namo ti mega ona waigua magĩthoma ũguo na nginya makaheo mbeca cia kĩrĩa kũratuĩka hena kũndũ marĩ oro thutha kidogo, na rĩu wagĩikũrũka harĩa kĩanda nĩ tũraheo ka breakdown kidogo, tũgakĩrwo atĩ gĩcunjĩ kĩa 94 harĩ igana kĩa mĩciĩ ĩna thimũ, number of household with a mobile phone, na tũgakĩrwo andũ ma TV, ma TV rĩ nĩmo makundera mũno. Ma TV na makompiuta tũrona gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ igana. TV ona irerĩkana, TV na thimũ rĩ, I mean TV na computer rĩ, cironekana ci urban areas. Nĩ mataũni-inĩ. Kũrĩa rural areas rĩ, koguo andũ a Sipiri marĩ Sipiri nĩ rural kana nĩ Thobiri. Nĩ taũni no nĩ ndonire nĩ kwa developire, by the way, thaa ici ona ũngĩthiĩ wa No nĩ kũrĩ rĩu taũni ya Thubiri na nĩ kũrĩ Thubiri. Nĩ kũrĩ ĩĩ ĩĩ nĩguo, ĩĩ, nĩ kũrĩ no gwĩ taũni ingĩ njĩtaga mũng'etho. Ehe, ĩĩ, kwĩ ingĩ rĩ mũng'etho. Ĩĩ, ta kũrĩa Girigiri nĩguo njugaga Girigiri nĩ mũng'etho. Girigiri. Ti taũni as such we, nĩ mũng'etho. Fertility rate per women nĩ 3.4, a decline from 3.9 2014. He ũndũ gwathire, na nĩ wega tũthiĩ back to history. Tũkĩheo hĩndĩ ĩno ya Mau Mau rĩ, between rĩrĩa mũthũngũ agĩũkire gũka ũguo nginya 1956 rĩ, kũrĩ andũ aingĩ makuire, moragĩtwo nĩ mũkoroni, na andũ arĩa aingĩ makuire marĩ arũme. Ũguo rĩ, makĩrũĩra wĩyathi, rĩrĩa twaheirwo wĩyathi rĩ, andũ makĩona nĩ kaba tũgĩe na ciana nyingĩ. Acio metirwo baby boomers, andũ arĩa maciarire mĩaka ya 60s na 50s magĩaga twana tũingĩ. Koguo nĩ wakoraga nyũmba ĩna ciana 10, nyũmba ĩna ciana 14, ona kwĩ andũ mathiaga up to 24 cia mũtumia ũmwe na mũthuri ũmwe. Tene kwarĩ Haya, kwega. Andũ acio nao maciarirwo hĩndĩ ĩyo rĩ, matiendire ũhoro wa ciana ici nyingĩ. Ngwĩciria monire ta ciana ciaingĩha tarĩ guo thĩna wĩkaga atĩa? Ĩĩ, ũraingĩha. Ũraingĩha. Koguo nao makĩanjĩrĩria kũgĩa twana tũnini. Rĩu nĩ ũkoraga nĩ twana twĩrĩ, nĩ twana tũtatũ. Mũndũ ũrĩa wagĩire tũingĩ marĩ na twana tũtandatũ. Koguo tũgĩũka ũguo rĩ, andũ makĩanjĩrĩria kũ reduce ciana. Koguo ũgakora household ĩna andũ ana, andũ atano. Andũ ana nĩ kuga mami na baba na ciana igĩrĩ. Andũ atano nĩ kuga mami na baba na twana tũtatũ. Koguo ti andũ aingĩ mena twana ũngĩkora atĩ twana mũgwanja thaa ici. No rĩu ningĩ rĩ, gũgathiĩ atĩrĩrĩ, taũni-inĩ rĩ, nĩ ũndũ wa access to birth control, he handũ ndĩ ndakwĩra ũhoro wa mũthuri wetagwo Malthus, akĩrehe Malthusian theory mwaka wa kwarĩ 1500s, akiuga atĩrĩrĩ, population ĩngĩkũra mũno rĩ, nĩ ĩgathiĩ ĩkinye handũ ĩgĩe na population trap, andũ maingĩhe gũkĩra irio. Na akiuga atĩrĩrĩ, mũngĩenda kũhũnia andũ rĩ, no mwĩke mechanized farming na maũndũ mangĩ, farming large scale, organic ũguo, GMO cigĩgĩũka, tissue culture, maũndũ macio. No akiuga atĩrĩrĩ, bado no mũ control kĩ population handũ handũ maingĩhe mũno. Koguo rĩ, development iria ciokire tũgĩgakinya 19th century rĩ, ciokire nginya cia family planning. Nĩwanyita? Family planning in various ways. Na nĩ nyingĩ to tarĩu Na andũ ũratwĩrwo magĩtĩkĩra. 63% ya married women nĩ makoragwo makĩhũthĩra maũndũ macio. Nĩ mahũthagĩra family planning. Ona tondũ ũroraga ũkona atĩrĩrĩ, gwitũ twarĩ kenda, rĩu ningĩkinyia kenda na economy rĩ, nĩ ũrona ũrĩa ĩhana Ũrĩa rĩ. kũhana. Ĩĩ, koguo andũ aingĩ ma prefer kũhũthĩra family planning nĩgetha ũnyihie chances cianyu cia kũgĩa na thĩna, I mean poverty, nĩgetha mwehere kĩ poverty-inĩ. No kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia kĩrĩa twekire wega Nĩ kũrehe ũhoro wa gĩthomo. Tareke- Tondũ nakĩo gĩthomo rĩ, nĩ kĩikuiraizaga andũ na gĩkamaruta thĩinĩ wa poverty. Ndĩrenda tũthiĩ thĩinĩ wa karatathi ka namba 4 na namba 5, tondũ nĩko ndeto ĩyo ndĩrona nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtambũrũkio makĩria. Na tũgĩthiĩ na mbere nawe no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTVKenya, na no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri nini 21182. Ndĩrenda gũkũririkania ndĩ na mbeca na iria ngũkũnengereria tũkĩnĩkĩria ikereka rĩrĩ rĩa thaa 1 kana ikĩgera thaa 1 kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria. Thiĩ thimũ-inĩ yaku, M-Pesa paybill number nĩ 570 3131, akaunti nĩ Mwarĩga kiugo Jaza, ĩkĩra 99, nĩ ũkũnengererio nĩ nonsense 300,000. Paybill nĩ 570 3131, akaunti nĩ Mwarĩga kiugo Jaza, ĩkĩra ciringi 99 nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300,000. Tũgĩthiĩ na mbere, tareke twambe tũrũge karatathi ka namba 5, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ nginya maũndũ ma population. Nĩ tondũ kũratuĩka ona andũ marauga kwĩna ũgwati, nĩ tondũ kũratuĩka andũ arĩa aingĩ rĩ marorete thirikari nĩgetha ĩmaikarie kana ĩmaramate. Na kũratuĩka half of Kenya's population nĩ under 15 years, ĩkũringana na ũthuthuria, na andũ arĩa akũrũ nao nĩ mĩaka igana? Andũ arĩa akũrũ nao nĩ anini. Andũ arĩa akũrũ rĩ, under 15 years and those above 64 macomprisĩte 45%. Ũguo nĩ kuga andũ arĩa makinyĩtie 64 nĩ maritaĩte. Na 60 nĩyo retirement. 60 nĩ retirement. Nĩyo Koguo nĩ kuga retirement. Except if ũkũrũ you no are a nini. professional kana wĩ biacara-inĩ. Na 15 years nĩ andũ arĩa me form 2 currently, nĩo mena 15 and below. Koguo nĩ kuga high school na junior secondary ũguo na gũgĩũka primary, acio nĩo andũ arĩa aingĩ. Na by the way, ũngĩrora, ndiũĩ kana nĩ katuni ya People macorete andũ makiuma Kenya marorete thĩ cia kũngĩ. Oh, the future is living. Kĩndũ kĩrĩa kĩratũma wone andũ magĩthiĩ mũno nja-rĩ, nĩ tondũ rĩu gũkũ nĩ kwagĩte opportunities, nĩ tondũ nĩ tũingĩhire. Ũngĩtia application ya mũndũ ũrenda gũikarĩra gĩtĩ kĩu kana gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ, wonaga in thousands. Andũ ma apply marĩ aingĩ, koguo wekĩra advert ĩmwe tu ya kuga wĩna vacancy, ũkoraga kwa apply nĩ andũ aingĩ gũkĩra ũrĩa nginya ũngĩhota kũ manage. Rĩu rĩ, maũndũ maya maratuonia atĩrĩrĩ, tũtirathondeka mawĩra maiganu, ona irio hihi, ona maũndũ ma security na comfort tũtirĩ namo. Nĩkĩo andũ mareka atĩa? Nĩkĩo andũ marora. Na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, half of the population ĩrarirae na half ĩno ĩngĩ, tondũ half ĩno ĩngĩ nĩyo ĩraruta wĩra. Na thĩinĩ wa half ĩyo ĩngĩ rĩ, ũmenye andũ arĩa mandĩkĩtwo formal nĩ anini mũno. Ona nĩ mara reduce gũkĩra ũrĩa ngwĩraga 3.6 kĩrĩa million. It's about 3 million. Koguo andũ 600,000 over the time ĩrĩa twarĩtie haha rĩ, nĩ mabutĩtwo wĩra, na aingĩ ao marabutirwo before COVID, kuma rĩrĩa twaingĩrire recession harĩa 2015 2016 gũkũ ũguo nginya harĩa COVID ĩrokĩire. Ũguo kũrĩ andũ aingĩ mũno mabutĩtwo wĩra, makehera thĩinĩ wa payroll. Rĩu ũgakora only 3 million are on payroll. Rĩu nĩo mara sustain aya oruo. Nĩo mara sustain aya angĩ, na acio noyo marekĩrĩirwo magoti. Magoti. Nĩo mararĩra. Housing levy na andũ na andũ nĩo cirakorire. Ũcoke ũririkane, 70% ya andũ acio mandĩkĩtwo wĩra mandĩkĩtwo nĩ private sector. Thirikari yandĩkĩte only about 30%. Na nĩ ngwĩraga haha, thirikari ndĩrĩ mawĩra. Thirikari ndĩrĩ mawĩra. Private sector rĩ, nĩo mathondekaga kĩ? Mawĩra. Mawĩra. Kaũndũ kangĩ very surprising, ngwete tũũndũ twĩrĩ tũtanarũga page ĩyo ĩngĩ, nĩ atĩ atumia nĩo aingĩ metĩkĩtie kũhũrwo. Most women justify wife battery. Nĩo magauga nĩ waigua nonsense atĩ agĩkwĩra 43%. Actually, ona ningĩ kũrĩ arũme, tondũ arũme nĩ 35% ya arũme arĩa maugaga nĩ kũringwo ĩ karĩ gĩ, no rĩu atumia arĩa marauga ĩ kaba tũringwo nĩ 43%, nĩ waingĩ. Nĩ waingĩ. It's Kaĩ very kũrathiĩ atĩa? surprising atĩ atumia nĩo metĩkĩrĩte violence. Kũhũrwo. Kũhũrwo, atĩ irio cia cura. Imagine. Akahũrwo, atukĩrĩrwo. Ĩ, atukĩrĩrwo. Akahũrwo. Koguo kaba atukĩrĩrwo na ataugĩte kũrĩa toro. Ona agakuga kũrĩa ima kana uge. No akũhũrwo. The issue yakwa nĩ rĩrĩ, atĩ o enyewe nĩo mara justify atĩ waigua ng'ania nĩ arahũrirwo rĩ, ũkauga ona nĩ kũragĩrĩire. Niĩ mũrutĩre ũrĩa ndutĩtwo nĩ mwarimũ. Nĩ atĩ mũtumia ndahũragwo. Ti ndarama. Ũcio nĩguo mũrutĩre ũrĩa ndarutirwo. Nĩguo kwagĩrĩire. Rĩu marani surprise gũkorwo atĩ nĩ mara support ũhoro ũcio. Haya, number 2, mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, only 19% ya atumia mena marriage certificate. Ĩĩ, na Koguo arũme ndamaka nĩ nĩ kũigua maregire atĩ Garissa County atĩ nĩyo ĩtongoretie, imagine. Niĩ nguha nĩ Mũrang'a kana Nyĩrĩ Kana Kiambu. Kana Kiambu. Ĩ. Rĩu ũrakora andũ acio na harĩa rĩ, nĩ tũkwenda ũthuthuria, tondũ andũ a Garissa ndũĩ mathiaga nginya ana, mahikanagia nginya ana, atano. No nĩ waigua atĩrĩrĩ, okay, 9% ya marriages rĩ, ciratuĩka nĩ polygamous. Oho, 9%. 9%. Aha. Koguo andũ arĩa mena co-wife rĩ, nĩ tuge 9%, no ũmĩ round off uge nĩ 10%. Koguo gĩcunjĩ gĩa 10% gĩa atumia mena co-wives. Na co-wife nĩ kuga atĩrĩrĩ, to Tũmĩtaga mũhaka atĩa na Gĩkũyũ? Nĩ mũiru. Ĩĩ, mena mũiru. Ĩĩ, koguo we wĩ Nyakĩambi rĩ, Ũyũ nĩ mũiru wakwa. Kwĩna Nyakĩambũri na ũngĩ na nĩ maracĩirio. Acio nĩ arĩa formal, arĩa makĩte atĩa, arĩa maracĩirio. Koguo nokĩo ngwĩciria Garissa yoya top spot, Ngwĩciria. tondũ kũrĩa nĩ ũndũ wa ndini ya gĩithĩramu rĩ, ndũĩ ndini ya gĩithĩramu nĩ ĩkũhingũrĩire mũrango Ĩtĩkĩrĩtie. wa nginya ana angĩkorwo nĩ ũraho Ĩĩ, ũngĩkorwo nĩ ũrahota. Angĩkorwo nĩ ũrahota. Ona tene, ona gĩkũyũ-inĩ rĩ, ti ngati na kĩrĩa magũranaga, andũ arĩa magũranaga rĩ, nĩ itonga. Ndiũĩ kana nĩo mwĩtaga kwanyu ngamini. Ĩĩ, ĩĩ, Iria nding'ũri. Nding'ũri. Iria cina mbeca, acio no metĩkĩrĩtio tondũ Ngamini ndũĩ nĩ mũndũ nĩ opposite ya mũndũ mũthaka. Mũndũme nĩwe ĩkoragwo ngamini. Oh, tondũ Ĩĩ, ena mũirĩtu indo. nake agathakara. Mũndũrũme ona ndataragwo atĩ kana nĩ mũthaka. Rĩu Mũndũrũme aroragwo rĩu icio aroragwo kĩrĩa enakĩo. Rĩu icio nĩ itang'a. Wauga mahiũ rĩ, ona itang'a icio, wauga mahiũ rĩ, wauga ng'ũndũ rĩ, wauga Tondũ kĩrĩa mũgĩkũyũ tene kĩ mũhuko. etĩkĩtio tonga nĩ mahiũ na Nĩ mahiũ na ng'ũndũ. Ĩĩ, mahiũ na ng'ũndũ na rĩu Ĩĩ. Ũmũthĩ tiga no mahiũ hihi tũtataraga rĩ, tugaga ng'ũndũ na mũhuko. Ĩĩ, na mondo. Na mondo. Rĩu wakĩoneka wĩna mondo rĩ, ũcio nĩguo thaka wa mũndũrũme. Na kĩndũ kĩrĩa ũkũrora haha, tũcoke gĩkũyũ-inĩ hanini rĩ, mũtumia wa mbere ndũĩ mũndũ agũragĩrwo nĩ ithe. Na nĩkĩo weragwo ndũngĩmũte, tondũ thoguo nĩ egũkwĩra kĩrĩa watwarĩte rĩ, ndũgĩcokie, no nga hakĩrĩ kĩndũ watwarĩte, ithe ndwakĩgũranĩrwo nĩ thoguo tondũ wĩ mũnini. Ũcio nĩwe Nyakĩambi. We nawe waigua nĩ wagĩa na hinya rĩ, nĩ wagĩraga Nyakĩambũri. Ũcio nĩ ũrĩa nĩ ta mũthĩ ũrĩa andũ magĩthondekaga WhatsApp group ya kũracia. Ũcio mũkũgũra na rika rĩaku, koguo we nĩwe ũrĩtwara. Amwe Na nĩho matwaraga hathiaga. Tũnini kũrĩ kũrĩa tuma. Nawe wathondeka WhatsApp group rĩ, ũmenye arũme arĩa magũikĩirie kĩndũ rĩ, Mahota gũka na itimũ. Ĩni. Mahota gũthecereria. Gũka gũkĩrĩhia mbũri yake. Koguo wathondeka WhatsApp group ya rũracio kĩhumo, Ũmenye nĩ ithuĩ twakũgũranĩra. Tũkana tũikaike. Na nĩ rika Kana rĩaku. tũikie. Nĩ o ũguo kwarĩ Nyakĩambũri rĩ, nĩ rika rĩaku nĩo maroka magagũte, tondũ no mũngĩgĩtaũkanĩrwo. Mũtikĩrĩ nao. Nĩ tũrĩmĩhutia makĩria nĩgetha twambe tũhutie ĩno ya magoti. Ĩno karatathi ka namba 14, na ũngĩthika harĩa kĩanda ngathĩti ya People Daily, karatathi ka mbere, nĩ ũkuona CAS gũkorwo makĩrwo arĩa maracagũrĩtwo kana marahĩtithĩtio nĩ President William Ruto nĩ irigo. Nĩ acirithania marakorirwo makĩaria ndeto ĩno na marakorwo atĩ makĩra andũ 10, andũ 50 arĩa marahetwo wĩra nĩ President Ruto marĩe mũciĩ. He mũndũ ũrathekerera ĩ ira ndathoma riboti ĩno, tondũ ndĩramĩonire handũ rĩ, ndĩrauga atĩrĩrĩ, rĩu ithuĩ twĩ jobless, twĩna Millicent Omanga na Kimani wa Ngũnjiri and 47 others, twĩ jobless, tũtirĩ wĩra. Nyambe ngũhe background. Nĩ kwarĩ CASs. CAS matioka o rĩu. Ĩĩ, matinoka na Ruto. Matinoka na Ruto. Although first term ya Jubilee, Ruto e deputy na Uhuru e president, gũtiarĩ na CAS. Kwarĩ na maminista marĩa merĩtwo, tondũ kwĩrĩtwo president, deputy, attorney general na 22 CSs, minimum 14, maximum 22. Acio nĩo metĩkĩrĩtio gĩkatiba. No President Uhuru nĩ athurire, although rĩu ĩkĩonekaga nĩ kũ reward royalty, agĩthura andũ No tũmete assistant ministers nĩgetha mũthikĩrĩria kana mũtwĩroreri atũnyite. Nĩo metagwo chief administrative secretary, makoragwo me rungu rwa chief rwa CS. Rwa ministers. Rwa minister, nĩkĩo tũrameta assistant cabinet minister. Secretaries. Ma cabinet secretary magĩũka na marĩ aigana ũna, matiakĩrĩte 27, magĩkĩruta wĩra ona gũtuĩka igoti Okiya Omtatah nĩ athiĩte igoti-inĩ na igoti rĩkauga position ĩyo rĩ nĩ unconstitutional. Haya, going forward rĩ, rĩu nake President Ruto aramekĩra me mĩrongo ĩta 50. Me 50, na nĩekire public participation thĩinĩ wa 23 of them. Ĩrĩa ndakwĩrire public participation yake yaroretio in a certain direction, ndiekirwo atĩ nĩgetha ya achieve public participation. Yoire o marĩtwa marĩa macokire kũimanji rĩ kũrĩa gwa Public Service Commission rĩ, maimanjirie o marĩtwa ma loyalists arĩa magũire gĩthurano nĩgetha maheo kĩ. Maheo wĩra. Kũrakĩrwo atĩrĩrĩ, participation ĩyo ndĩekirwo wega. Number two, position ĩno nĩ unconstitutional. No ũririkane matũmwo mbunge marĩtwa macio rĩ, nĩgetha mavetwo rĩ, Wetangula nĩ augire atĩrĩrĩ, ndarĩ na watho ũngĩhota kũma Kũma kũmathũrima tondũ wa kĩ position ĩyo ndĩra exist in law. Na number two, parliament ndĩrĩ na hinya wa gũveti kana kũthũrima andũ matarĩ ho gĩgatiba. Ũguo agĩmaco Akĩmacokia. Rĩu ona rĩngĩ ũreciria atĩrĩrĩ, kana hihi president nĩ amenyete no gũgathiĩ ũguo ĩ, akĩona atĩrĩrĩ, andũ aya tondũ nĩ marangia, nĩ marenda wĩra rĩ, na niĩ already nĩ thondekete thirikari rĩ. Kenya mbere mehitithia. Kenya mbere. Nĩ mahe wĩra, ndĩmehitithie na ihenya ĩ. Nĩgetha ngacoka ndĩmere atĩrĩrĩ, ndũyũ ona ti niĩ, No si makosa. Nĩ igoti. Nĩ ũrona thaa ici ũrĩa andũ marauga atĩrĩrĩ, Kenya Kwanza, ithuĩ ona ti ithuĩ tũrendia cukari 480 kiro 2, ona ti ithuĩ tũrendia mũtu 260 kiro 2, ona ti ithuĩ tũrendia kĩna maguta wa 95, nĩ mathirĩ marĩa tũrakorire na mathĩna marĩa Ĩ, marĩa tũrakorire, irima rĩrĩa tũrakorire njetwo. Irima rĩrĩa tũrakorire rĩenjetwo na maturĩte megwatĩtie atĩa. Rĩu thaa ici rĩ, matiakĩona hakwĩra andũ atĩrĩrĩ, we Kidero, ti ithuĩ. Ti ithuĩ ma ona wĩ Nĩ ũmĩrĩrio igoti. Nawe. We etagwo atĩa, itumbĩ. Itumbĩ, ti ithuĩ. Nĩ igoti rĩauga. Nĩ igoti rĩrekire atĩa? Ĩ, rĩratuire. Inyuĩ relax ĩ, nĩ tũkũ appeal. Ĩ, tũgũthiĩ Court of Appeal. Although ũrĩa ndĩreciria, mangĩ appeal, igoti rĩa appeal no rĩmacokie wĩra. Wĩra. Koguo rĩngĩ Supreme. Most likely. Nĩ No tũkuona no niĩ rĩrĩ hakwa rĩ, ndirĩ na thĩna, reke maikare matarĩ wĩra, nĩ aingĩ mũno. Na of course ngari 2, mũcara wa 800,000, bodyguards cia nginya kũrĩa mũciĩ na anyiti metagwo atĩa, assistants erĩ, nona budget ĩyo rĩ Nĩ nene na iguo tũrauga twĩnyitie. Na handũ ha makorwo me 23 rĩ, arĩa magĩkiriĩtwo rĩ, rĩu nĩwaigua nĩ 50. Na no korwo nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Odinga ona tuga nĩ arakenio nĩ itua rĩu mũno makĩria. Karatathi ka namba 2 nĩ aranĩrĩra ũhoro wĩgiĩ saba saba, nĩ tondũ kwĩna mũrũrũ, nĩ mũrũrũngano, nĩ tũgĩte ũguo. Arauga nĩ egũkorwo akĩheana mwerekera igũrũ rĩgiĩ ũrĩa marabanga mũcemanio wa thaba thaba, nĩ Friday, na ĩrĩa arauga atĩ ĩgũkorwo ĩgĩkũra bũrũri ũyũ kumana na ũtongoria wa Koigi Ũterwo. Kaĩ gũtuĩkire kũgĩire na Koigi Ũterwo? Okay, arauga atĩrĩrĩ, William Ruto akoretwo agĩtindĩkĩrĩria akenya thĩinĩ wa ũkĩa na njĩra ĩgiĩ magoti maritũ mũno makĩria. Ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa kĩratũma Raila auge ũyũ nĩ Koigi Ũterwo rĩ, nona finance bill nĩ ndĩraiguire Okiya Omtatah akiuga atĩrĩrĩ, ĩracenjetie mawatho 14, no ĩrĩa ĩracainirwo rĩ, ĩracainirwo ĩcenjetie mawatho 17. Koguo rĩu ndaramenya wega kana thutha wa mbunge rĩ, finance bill ĩno nĩ yathire ĩgĩka atĩa, ĩgĩcenjio kana ĩkĩongererwo kĩndũ unconstitutional kana kĩndũ gĩtekũgerete thĩinĩ wa mbunge. Namba 2, o tũrĩ o haha nawe rĩ, tũkaigua DP Gachagua akiuga atĩrĩrĩ, MP arĩa matakũhĩtũkia ona bara mũtigoke kũnjĩtia. Koguo gũkahana nĩ ta intimidation na ciĩtagwo hĩndĩ ya gĩthurano taugaga intimidation threats, hatupangwingwi, mnataka kutupanga. Rĩu akĩanjĩrĩria kũmabanga, mũndũ ũrĩa ũgũvoti no ũcio mũndũ ndarenda development. Okay, koguo rĩu kũrĩa Gĩthũngũri mũgakĩmenyaga bara itigũ Ĩĩ, gwacoka tondũ kwĩna nake wa thĩna. mũcomba nĩ athurire kuga ca. Ĩĩ. Ndikĩũĩ nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ arenda na hau mbere. Ha, tũkuona. No areka positioning. Rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ maya rĩ, nĩkĩo ũraigua andũ ta rĩu angorwo nĩ Azimio magĩkena atĩ nyamũ ĩno rĩ ĩrĩtwo ĩkũhana ta ndawa ĩho ĩheagwo ũhihinyĩtwo rwathatha. Kĩa hinya. Rĩu nĩkĩo marauga haha hena koigi, hena koigi ũterwo. Arakinya handũ ageka maũndũ unilaterally, agakinya handũ agathura andũ unconstitutionally. Na nĩ ma ĩyo nĩ unconstitutional, nĩ ndakwĩrire aya CAS matirĩ handũ constitution-inĩ, wathoma thĩinĩ wa gatiba matirĩ ho. Koguo rĩu no twĩkire atĩrĩrĩ, ndĩmahe solution, no magĩke constitutional amendment either through bunge kana through referendum. Makirĩtie gĩtĩ kĩu gĩa kĩrĩa? Haha marathondeka gĩtĩ kĩa Kĩa opposition. Opposition rĩ, ona kĩa ndũĩ, ona kĩa Mudavadi nĩ unconstitutional. Gĩtĩ kĩa Mudavadi gũkũ nĩ kũrĩ prime minister, gũkũ thirikari nĩ meragwo nĩ andũ erĩ Tikĩo kĩheagwo prime. Arĩa mathuraga, ona ĩyo ndĩrĩ ho. No nona by the way, ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ igoti-inĩ ũchallenge gĩtĩ gĩkĩ kĩa Mudavadi, Nĩ kĩahagũrwo. Nĩ kĩahagũrwo. Haya, nĩ tũmũrĩke rĩu, nĩ twarĩrie andũ a Nyandarua nĩ tondũ ndĩrona megũkena. Karatathi ga ngathĩti ya The Standard, tondũ ndĩrona karatathi ka mbere ngathĩti ya The Standard ĩrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ William Ruto gũkorwo akĩgũthwo igũtha nĩ igoti na njĩra ĩgiĩ CS gũkorwo magĩtuĩka nĩ mũgarũ na gatiba. Hena hit and misses ya ũhoro wĩgiĩ Kenya's health journey, nĩ twakorwo tũkĩaria ndeto ĩyo. No harĩa rũgongo nĩ ũrona farmers will soon supply potatoes to KFC. Ĩ ũngĩthiĩ karatathi ka 26 thĩinĩ wa maũndũ ma wonjoria, kũratuĩka rĩu KFC nĩ gũkorwo ĩkĩgũrĩra andũ waru. Na nĩ gũkoretwo kũrĩ na pilot project ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Kieni, na waru wa mbere nĩ ũragethirwo, na nĩ kũratuĩka rĩu na tũtikũhũthĩra middlemen, ĩĩ, atĩ mũrĩgũragĩrwo direct ku nĩ ũyũ mũ KFC. Na nĩ ũkũririkana ũrĩa kwĩ hĩndĩ kũrarĩ na nditimũrano nene mũno makĩria, gũtuĩkĩte atĩ gũtirĩ na waru, nĩkĩo atĩ kũrĩa ũrarutagwo rĩ, nĩ mũnyihu, kwarĩ na COVID, anga mĩthiĩre yarĩ na thĩna, na ndeto ĩyo nĩ yarehire thĩna mũno makĩria tondũ wa waru ũrĩa ũkoragwo ũkĩrĩo haha Nyandarua. Rĩu kũratuĩka magũkorwo magĩkena nĩ tondũ nginya rĩu nĩ marĩkoragwo mena ready market. Actually waru thaa ici nĩ ngũrũ, koguo ũhoro wa irio nĩ ũhũthahũthĩte tondũ waru ikuo. Na nĩ ndĩronire mbembe he hĩndĩ ndĩragereire harĩa Gaitumbĩ na kũrĩa kwanyu Mũrang'a hĩndĩ njĩrĩga, na ndĩrakora mbembe nĩ ciĩkĩrĩte igĩrĩ igĩrĩ, ithatũ ithatũ. Kwĩna irio. Kwĩna irio. Actually kũrĩa gwitũ rĩ, nĩkuo citarĩ irekĩra wega, no iria nĩ thuku na igekĩra imwe, ona nĩ cianjĩtie kũrĩo nĩ nyoni, na ũngĩona nyoni yanjia kũrĩa mbembe rĩ, mbembe ĩyo nĩ gũkũra ĩrakũra. Haha ha KFC rĩ, KFC nĩ harĩa andũ mathiaga kũrĩa ngũkũ na waru. Ndũĩ kwĩ andũ matamenyete mbere atĩ waru chips nĩ waru. Ĩ, chips nĩ waru, ciumaga o waru-inĩ. Na ona thaa ici rĩu ciĩtagwo waru, ngũrĩra kĩ, ngũrĩra waru. Na nĩ wega ũguo rĩu angĩkorwo KFC nĩ ekũgũra directly, although rĩu waru iria tũkĩrĩ nacio thaa ici nĩ waru nyingĩ mũno na nĩ ciagĩrĩirwo ikorwo igwĩte thogora, citige gũkorwo ikiuma goro ũrĩa iraumaga mbere ĩrĩa tondũ gũtirarĩ. Na Nyandarua nĩ wega tondũ he waru, by the way, ngũraga Nyandarua mbegũ ĩho, nĩ rĩtwa itaramĩririkana, na nĩ ĩciaraga mũno yoka gũkũ na ĩgatunguha mũno. Ũguo Nyandarua ũhoro wa ũrĩmi rĩ, me mbere. Ona kwĩragwo kũrĩa nĩ bũrũri wa iria na waru na ona ũkĩ. He mũthuri ngũragĩra ũkĩ harĩa Kasuku. O Nyandarua nĩ kũrĩ ũkĩ? Nĩ kũrĩ ũkĩ. Oho, ĩ wa irĩma-inĩ. Ĩĩ, he mũthuri wĩ hau ũguo Kasuku ena ga forest keho rĩu na ũkĩ wake nĩ umaga mwatũ-inĩ, akũrutagĩra mwatũ-inĩ. Nĩ ũrĩa mwega. Ti ũyũ ũngĩ wĩho ũrehagĩrwo na ũgakora nĩ marigũ, ta ũkĩ wĩho ũrehagwo nĩ Maathai ũkoragwo Koragwo ũkimakimĩtwo ũgacoka ũkerwo ũgakora nĩ marigũ changanya na patiko, marigũ na patiko. Ĩ, Atĩrĩrĩ, tondũ ndĩrwo nĩ poli tũinũke. Tũinũke. Tũtanainĩkĩrĩria nĩ tũthiĩ ngathĩti ya Daily Nation. Hena ndeto ciĩ na ngũcihutia na ihenya nĩ tondũ wa mahinda, poli ndagĩka ĩmwe tu. Na Daily Nation karatathi ka mbere kararia ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa kĩratũmire igoti rĩteanĩrie ma CSs. Tugacoka tugakora bad and, good, bad and ugly of 2022 health survey, na hau niho ngwendaga tũthiĩ nĩ tondũ tũkũhutĩtie oro harĩa. No rĩu haha nĩ yathathaũre kauiga atĩrĩrĩ, Ũhoro wĩgiĩ beating nĩ twaria ũhoro wayo, no rĩu rauga more poor uneducated Kenyan men marrying many wives. Kũratuĩka andũ arĩa matarĩ athomu mũno na arĩa matarĩ na indo wĩra wao mũtirĩa ngwĩciria okay. Rĩu tũkiuma hau rĩ, tũkerwo fertility rate on the decline, na tũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ fertility thĩinĩ wa Kenya rĩ, kuma 2008 ĩkoretwo ĩgĩcoka thĩ thĩ kũrĩ nĩ kũrĩ atumia, ĩĩ, kũrĩ atumia matirĩ na hinya wa kũgĩa ciana, ĩĩ nĩguo, na kũratuĩka kũrĩa gũtongoretie nĩ kũrĩa Mandera, mena gĩkĩro gĩa 7.7, acio mena ũhoti wa kũgĩa ciana. West Pokot nĩ 6.9, Wajir 6.8, Marsabit 6.3, no igua kũrĩa ndĩ. Nairobi rĩ, the lowest with 2.6, no igua kũrĩa tũrauga 7 point, gũkũ nĩ 2.6, down from 2.7, tũrarĩ 2.7, marũmĩrĩirwo nĩ Nyamira na 2.7. Ũguo nĩ kũmini atĩrĩrĩ, o ũrĩa ũrathiĩ taũni-inĩ na ũrĩa ũragĩa na atumia kana airĩtu empowered, ĩ athomu na me wĩra, noguo ciana nacio ireka atĩa? Ciranyiha, tondũ rĩu kũrĩa ũragweta Marsabit na Garissa na kũrĩa kũngĩ rĩ, kũrĩa mostly nĩ rural. Number two, nĩ kũrĩ ũhoro wa religion. Ũmenye rĩu akorwo nĩ religion ya Ithĩramu rĩ, encourageaga andũ magĩe ciana, handũ ha mũhunjie mũno mũihũrie mũthigiti rĩ, mũkagĩa ciana mũno, mũkaihũria mũthigiti na njĩra ĩyo. Akristiano nao rĩ, nĩ manyitire ũhoro wa kwaga kũgĩa ciana, ona nĩ meragwo ũngĩkĩhinga mũberethi rĩ, ndũĩ maĩ marĩa itangi. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, we ndũhĩtĩ ndũhĩtĩtie. Ũguo nao nĩ maugaga atĩrĩ, tondũ nĩ metĩkĩrire gũthoma, ũririkane gwĩ cukuru nyingĩ mũno na thibitarĩ nyingĩ mũno ci under the Christian faith. Ũguo rĩu o nĩ merĩtwo atĩrĩrĩ, family planning nĩ kaũndũ kega. Thaa ici ona andũ marakiuga mwana ũmwe, we rika rĩrĩa rĩho rĩ, marauga mwana ũmwe. Namba igĩrĩ, andũ nĩ marathiĩ Na nĩ mũno nja. Hathara nene mũno, to ta rĩu no igua mũndũ e wiki ũguo nginya mũndũ nĩ pori, mũndũ nĩ ende twĩrĩ tũtatũ. Nĩ ũndũ wa gũthiĩ nja mũno rĩ, nĩ ũrona andũ rĩu rika rĩrĩa rĩkuo rĩtĩkĩtie no mũhaka ũthiĩ America, ũthiĩ UK nĩgetha wone mbeca, tondũ gũkũ Kenya opportunities nĩ irakundera rĩ, ũgĩthiĩ kũrĩa rĩ, nĩ makoragwo mena option ya gũthiĩ wĩika kana gũthiĩ wĩna ũrĩa mũhikanĩtie. Na haha atumia ma insist maheo certificates, nĩ ndona only 19% mena certificates. Ũguo nĩ kuga andũ aingĩ nĩ gũcohabit maracohabit, na ũmenye hĩndĩ ĩrĩa mũracohabit rĩ, kĩrĩa yaku, marriage yaku is potentially polygamous, no ũreherwo mũiru no gũkenya kĩambũri. Rĩu nĩ ũndũ wa haha gũthiĩ nja rĩ, andũ matirenda kwamba kũgĩa twana nĩgetha ũhote gwĩka atĩa? Gũthiĩ nja. Na kũrĩa nja no gũthiao na njĩra igĩrĩ: nĩ kũrĩ rigo, ũkaheo maratathi, na nĩ kũrĩ ĩrĩa ya gũthiĩ ũkehitha. Kawaru. Wona wetwo ũhiki handũ, wona wetwo graduation handũ, ũgathiĩ ũgehitha nakuo. Ĩĩ, ũgathiĩ ũgaikara. Na kũu no ũikare mĩaka 10 ũtarĩ wona maratathi ma ũkanacoka na gũkũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, famĩlĩ ĩrĩa watiga rĩ, ciana ona matingĩkĩgĩa, megũkĩgĩa nao? Gũtirĩ. Na ningĩ maragĩa marere na kĩ? Rĩu nĩ ũndũ wa kũrora ũkona outlook yaku poverty nĩ nyingĩ rĩ, ngwĩciria nĩkĩo ciana ireducĩte. Ũngĩrora mũndũ ũrĩa mũthomu, mũndũ ũrĩa wĩ wĩra, mũndũ ũrĩa wĩna mbeca, acio nĩo manyihĩtie ciana, nao arĩa matarĩ, o ta ũguo wauga, kwĩna andũ matarĩ na nĩ marahikia atumia aingĩ. Ĩĩ, nginya atatũ. Okay. Nginya atatũ. Nĩ Atumia nĩ tũirĩkĩrĩrie. hakinyĩte handũ ha reke twĩtanio nawe. Atĩrĩ, handũ hau anga nĩ andũ nĩ hau rĩ, andũ nĩ mathecwo, andũ arĩa mwena atumia erĩ kana atatũ, maũndũ maikarĩte atĩa? Ah, you are constantly right, maũndũ mahana atĩa? Okay, na acio nĩ thank you. 9%, nĩ werwo 9% mena atumia erĩ. No nĩ ũhoro wa atumia erĩ ũguo ti mũhũthũ. Yeah, sure. Korwo no matwĩre, ona irua rĩa twanathoma history-inĩ na kĩrĩkanĩro-inĩ, Yeah, sure. kwarĩ ona mathĩna. Aya, thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Nĩ kijana mwalimu Zack Ngugi nĩwe tuma nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa Njũkĩ Mũhũngairwo. Twambe twĩkĩrie nĩgetha tũthiĩ kayũ ka rũrĩrĩ na nonsense yoke na 300,000 ngatho cia mwanya. Thank you. Ũrerorera Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons. or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood.